DPR arugamire akiuga wewe githae uko nyuma kiasi todo garuye ari wafisi igere emwe state house nerege harabe house na gakurehe Thursday niyo Thursday dikire kodo dare twariro ndiathire na no nyende kwamba kwira garuye appointing authority ti deputy president ni president we mwene na kogu agikorwo deputy president eri tone president anirire mawira mau mehori mangikoma matari hoti tithina wake kogu gacagwa ndangihurwa ati tondu ngaru ya ndari wira riu ni hindi ya guthikiriria andu acio marauga atia anafi tondu na kanithari no waregire kumaigua ni kwanja he kundu itetagwo makanithaini ati tondu de wa azimio ni thire mwena uria ngoneka ta de wa saitani. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Ngua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Gatha sha mwanya mwerere nito wa kwa Mumbiz TV. Orohamwe na Gekeno TV. Nie jitago Mumbi wa Shira. Na kiko njita ugeni muno, tugaga negatha muno. Ninyo mkogo msubscribete. Tulakura omudhenya. Kogo hidi da wana video shito. Mikakashu nila subscribe. Na oho, nila jitikira comment ya kuhu comment section ini. Mudhenya wa omudhe, we are so much humbled. We kuro tuke interview. Kana tuikara niti na Ben Githae. Ni mwinyi munene twa mukorire beinini twa mwigua gatene na nikio tureteira muthenya wa umuthi tukorwo tukiaraniria nake no mbere nene reke na mbere ngire munene wakwa ambe tureithie. Yes, thank you so much. Mwereri gatha sha mwanya muno makiria ni hare twajita kwa tipole mfevad na togo wakaro kibwa kuma kwere murina wakwa tukire na Ben Githae. Tobeiria kuku welcome. Juka goria terere. Ailia tere niki muta kuraga twajirio kumuigua tulio Jenada, ala furere tuwa kala tuwa kuna no uriohana kijana, tadiri hau kabu iroge dia era eri. Ona idra sama neti enoge aji rame ya kaya keri, dari gua da beri ya koina atari musiale, toro dina mea kata toa di fae gei naga. Leu na, no na leu na we no na wale na da leu keji gua, negai tu, negai moteri. Na gukorwo ringi ngai akuhete favor ya gukorwo na ndurethukangia ndurake ananga na muno gukienda ngai agaikara akuhete riri ni riri wa Jehova na kwambiria kuina ndambiria kuina ndi munini tondu ndake ambitie ndina around 21 hau riu no akiona ni nyinite ta 25 leo gogekoro ngeinaga wow karibu sana gukuri kwa Mumbiz na Gekeno na nitwake na muno ritarere rwimbo rwa kirema reka tuge rwimbo rwa kirema ri niwe gakwamba gucoka baranginyo hidra kwari na ndeto cia kirema ndicindikite muno togo ndirona itindikitwo ni andu angi thaa ici ri he handu hakinyire andu makinjira gya kutikia fiyo ne kya ngima na ni ngimera riu kirima kiu mwarega nakio ri na ni riu ni ndamunengera ikai uria mukwenda nakio na ngikimena ngera ona mukiandika uguo ri ku uguo ni ndama na ngegerire kirima nio mararemirwo nikio turakigira riu turakio riu ningi kimwe na witu ni gicoku kuri ithwe koguo no tukiinire na no tukiaririe na no tukirunge na tugikocoe tondu no tugikocoe na njira ya uini tukirunge na njira ya uini ona tukihuririe gikare wega na njira ya uini kana ona njira ya kwaraniria koguo ndiugite ndikuina no ndikeinite na riu
ni maudu bagi maragithia na mbere thini wa kirima giki hihi na woni waku ni ha andu kana age kuyo makorio magitera rwe mukaro eh leke tuga wa mbere tusokerie bururi witu ngatho tondu bururi witu ndwathagwo ni jeshi na bururi witu wathagwo ni demokrasia ira yonekanire muno rire ya constitution ya rungirwo tukigia na jeru 2010 na ndu makigia na uhuru wa gwithuragira mundu ya mekwenda no na gitagatini kiu hendire megwithurira ria mekwenda ni muroraga maundu maria mamwegie no ngimarora no ngimathondeka na no ngimuthinikania thinaini na kira kira tumatwari uhoro wa kirimari ni tondu andu a coast me maundu mao tondu ringi no mari ndeto cia thamaki na uhoro wa tourism andu na guku northeastern no mari uhoro uria marithagia uhoro wa Nyanza no mari uhoro wa gutega thamaki ona ni undu wa Lake Victoria ithu na ithu he maundu maria matu affectaga ta biashara tuwe hokas tuli arimi tuli ke tuli andu aito anini marathoma tungithura mundu arege kurora maundu mau takere mari no ginya tukakona thina na nikyo twaroraga tukona atiriri uyo igirira maundu make metha ini na kyo uyo gigira metha ini ri ithu tukaigua tukwenda mwena uyu twari twacoka riu ningi twaikara ngari tukathikiriria uria muthamaki wa bururi wa hindi iyo Uhuru Muigai Kenyatta augaga na kinyambe ndimwire kaundu kamwe ungikona nguo yoima rowe hare hariku yuke imwire kingangi ni kirwaru ndukambe gugikararia kana uthikiririe njururi ici cikoragwo haha iguru njururi wira wacio ni kurumithio nyondo itire maundu imenyaga na kuria thini marikiru na mana kuria thini haya ugratha ici ri kiunguyu nakio ni kirauga atiriri kingangi ni kirwaru nguo yari uhuru wa Kenyatta kiunguyu nakio ni nagacagua nakio ni gacomoka na guku kiuga woi kingangi ni kirwaru magiriro kwamba guthikiriria riu ithu ni twathikiririe nguo yumite na guku maaini ne gitwira hi kingangi ni kirwa ni kirwaru na mutikagerera ini yo tondu gioka kihota kumufuruga muno na mahasira na marakara tondu mundu ne akikora kwa hana uguo riu hau ri ne hoto ugirereke tuthikiririe muthamaki wa bururi tondu baba ne okite na kindu gitagwo BBI BBI yugaga atiriri ati maundu maria mukwandikanira ri ona baba angikehera ri uhuru ehere kana hoke mundu ungi ri tondu ni ma subject ku referendum ri gutire mundu goka amwehererie inyuita ruriri rwa kirima rwa gikuyu mutuike ni mwacoka thina-ini wa mbere ni waragia uhoro wa one man one vote one shilling uhoro wa ugai wa iti na uhoro wa kuongerera constituency nigetha mwana witu wa guku kirima-ini uria uheagwo ngiri igiri na hindi iyo we uikaraga githurai kana ruiru niwe ukurutite igoti riria inene muno no niwe wagairwo tubeca turia tunini muno maundu mau magie na uiganania na tukiuga ni tukumatwara kwi muingi andu ma subject kwi referendum no mwena uyu ungi ri maugite gutire ithui kindu turenda kwandikanira ithui twi sawa riu tuigua ithui twi sawa na haha hena mundu urenda kwandikanira ri tungiathire he mundu urenda kwandikanira ta ini na ithui ri haha he mundu woka twamwira ni tukona thina uyu wasikiza amuteithia mutwara level iyo ingi ya kurihagwo kanyamu kegega gukira karia murarihagwo tukiona mundu uyu agituteithia ta iniri ona twamutwarira ciarimi ri twamutwarira cia andu aitu a matatu ri no eku no ekuigua riu hau niho ithu twagithiite mwena ucio wa baba na tukirega uyu ungi na nginya ona thaa ici ri turona andu aria riu mahuraga ruhi tugokira tene tugo ni mbuma rauga koguo tutiakiurite na andu ni marauga ni marakunyire moni ni magathikiriria na magathikiriria hindi ingi ni kiuria kinene ni riri riu kwa kahinda gaka andu ni mararigwo makurora naku tondu baba onake e thirikari-ini riu ri baba e thirikari-ini tondu onake ti mukiru
hederia athire akiona ati ni ahitia gitiri na haha netirwo kanyamwa ngiruma na ni ni ero ni aguteithiririo ki gutonya AU chairmanire ona kya ngathire mwena uri arona ni ugwika atia ni ukuhota kumuteithia na anyita no ri uri ando amena ito aria twari kwa baba aria na uhuru ni aritaya oririkane aria twari mari mwena wa UDA kana waru toka na Kenya kwanza othere mahana tamatiganirio koguo aria mari mwena wa baba aria mari mwena wa UDA ithuothe to orphans riu ne hokiuria gya kundiraigwa gikia goro muno gya kuria tiriri ni twike atia ni tucoke magomano ine majira tuone haria twatereire ikinya tukiambiriria gwatukana nigetha riu tuthie twikindu kimwe na tuyuria tiriri ni maundu mariku taruriri rwa kirima mangitutethia twambiriria gutwarithia hau kuma hau tungiambiriria kumasukuma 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 ona twi hamwe ithu tutirikwaga kura nyingi tungiitirira ci tukiondo kimwe tugiraga andu anini no tugire ona ikamba moke tunyitane tuthonge eni wow. Okay, Ben Githai. Kulingana na uria andu marauga. Aya mararia, aya marathaga. Kumeta ati anafi aingia ria twaranirie nao. Aingi marauga gikuyu nikio kirite. Kuona hindi ya uhuru ri. Andu aria mari manyite uhuru mbaru. Matiamunyitire. Noguo undu uria wecokera na abunge. Matinanyita rigathi wa gacagua. Dena wagi kuyo niki wakinya ni kunyita mirambaru kunyita baka twabe tusoke hau ha na fi todo he na fata muno wa bere goku gwito ni turi muno uhoro wa kuhuthia ana fi taru maina wa UTC aturaga aragia maundu guku andu makamukua ta muguruki Johana mufatithania noguo akuwagwo ona mudu gwito Jesu Kristo noguo akuwagwo tondu ndari system ine iria andu mamenyerete ya religion na dosio makairwo muno ona uhuru maundu mau aragia aragia ota munafi ona maria twaragia ri twaragia ota nafi tukero ai jimu na jifanya wanabii wa uongo no maundu mau ne masokete mothe magathi makahanika riu ni hindi ya guthikiriria andu acio marauga atia anafi tondu ni twabirire hindi yo kumaigua ri thaici ni wega kuga atiriri maraigua atia tondu na kanitha ri no waregire kumaigua ni kwanja he kundu itetagwo makanitha-ini ati tondu ndi wa Azimio ni thire mwena uria ngoneka ta ndi wa Saitani ona maina ucio wari mu wa UTC ri hari okundu atangietirwo kuhunjia tondu aroneka tari wa ngoma twathikiriria andu acio ri wa mbere tumenye marauga atia kindu kimwe mambaga kwaria ni uhoro wa kunyitana na kindu kingi macokaga makaria uhoro wakio ni kwaga kuhura andu aria mari anyu muteithiririo ni andu angiana gukunja tondu taru andu mobanire uhuru makimuhura makimuhura ona ithu twetanagio nake tukihura hau ngitwo Beni Githayo ngirwo ni gute ngigirwo maundu maingi ona nginya ngiruz mawira mamwe macokete thutha uyu riu ni madetagwo Githayo riu wakirora maundu mau mothe ri ni tondu andu ni maraigua o makenda kuhura mundu wao kuhura mundu wao na guku ni turi competition ya kuhurana ni wo waigua uri uraringira uri haria uri ungeraringira uri haria githungu itagwo self cannibalism ni kuriana inywe ene ta nyamu na maandiko ni maugaga thiini wa Galatia 5:15 mwimenyererei mungikariana ta nyamu cia githaka mwimenyerere mutikana ninane riu andu ni kuninana maraninana o ta nyamu uria ukoraga hiti atharikira kana kae wega karia nega kanina uguo niguo tureka no tungieherera riu maundu mau ri twitikire kunyitana
na tutike kubanira mundu witu ahurwo na ithu atene ithu tu hauna bemwe kumuhura no gucenjie na riwe kuringana na uria kurathie na mbere woni waku ngikorwo ri kutondu thini wa social media crowd irauga ni irarugama na mundu gwitwo munini wa president Rigathi wa Gachagua no abunge ara twathurire mararia mugaru noguo na andu aingi makoretwo makiuga tokorwo hari kindu kana guthingiririo he force iramathingiriria makorwo magika uguo tondu gutire kuoneka uguo andu aingi aku makirimanio marakorwo maria mbere kuhura mundu uria ni umwe wao. Well, ndikwamba kuga hihi ni guthinikiririo mathinikiririo na ndikwenda kuga ni kuheo mahetwo kindu no ni nguona ta marora hanini tondu wa mbere ni hindi na ndathomaga ni ndathomire kabuku getagwo Things Fall Apart na hari mundu wetagwo Okonkwo na Okonkwo akiheo kahi ni community yao aikarage nako kahi kau ni gagacoka karutwo igongona nigetha mahorohie tondu uguo niguo mekaga kwao thina wa umuofia no hinde kwa tuikire kahi kau nigekuragwo thutha wa miaka mugwanjari muthuri umwe akiroka tene etago Ezeudu ndaririkana akira Okonkwo atiriri kuona kahi gakaga gwitaga babari kangigathi kuragwo we ndukana korwo ho tondu undu ucio ni ugakugaruruka thutha-ini na Okonkwo ndaiguire athire na mbere ona nowe warutire rũhiũ agĩgatema nake mathĩna marĩa oimire onire is a story for another day rĩu na waya-rĩ kũngĩgatuĩka piũ Rigathi ararĩ asacrificwo na ehere gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president-rĩ ihĩtia rĩrĩa inene marekire nĩ ta rĩa Okonkwo nĩ rĩa gũtuĩka nĩo moya rũhiũ o kamũndũ gaka getagwo ikemefu na uguo gatuikire gatingiuragwo ni Okonkwo tondu ni etanaga kamwitaga dadiri na waka na uyu ni sani ya ruriri matingiroire ruhio matuike nio mekumuigirira rwa mutwe kava mangire eheririe bara ini yo otoria ni ndiraigwa kuyeheria bara ini yo kiria ki ni ndirenda kuyeheria tondu kwanje reke nyambe ndimwire undu mu ha itanariganirwo mutumia wa Rigathi Pastor Dorcas na mutungatiri na atonya na haria keheri-ini uria riragira ngai iguru ria muthuri wake ri ni ndiui na ni ndana ririra ngai nyonetio uru ni andu makona thina mahoya mau mangicoka maria ariragira ngai magaruruke andu acio ri ni ndingienda mangarurukire ho koguo ni njikite ta Ponto Pilato urioire mai agithamba uhoro wa Jesu akiuga we ni ehere na maundu mariku riu ni ndi eheranitie na mufio na ndirenda gwitanio namo na ndithambite ta Pilato tondu ndio mahoya ma Dorcas mangindoria naku mangitue kugaruruka mundu no ni atiriri andu aya kirimaini hakwa ni mahititie ni gutuika nio maroire ruhiu makiugagiririo ni akajwangi makiugagiririo ni asudi makiugagiririo ni andu acio angi maretwa ngacini ya kanso agado ana gukuruguru maroya ruhiu maramurenga rwa ngingo hau ni marathire uru however deputy president race ni ndirathomire nani atiriri ni ta arangite andu aingi njira-ini ciake tondu andu akumuhonokia ni maranyihire muno tondu hindi ciothe riria wihatika-ini ona thaa ta ici inginyitwo na ringi ni giko kiria ndeka ni gia gukuhutia na thutha uguo ni giko kiuru arata akwa mangiuka mambe mahonokie mandute thiini manjire ni twakurutira bodi coka haria he kairitu karia uthi wiiguithanie nako tondu watwarwo igoti-ini cira wa sexual harassment ndugugutwara wega riu nona riu ingikorwo ndina andu mahonokia
na joke joke ru gotha ithe ngwirage dekera tu no hiya wa kwa muno ne ne meriria ma mwire ne mwire ko didekete na ni sore ne ngucoka kugia mitugo riu ne marakinyihire muno andu akumuhonokia na tondu ngai ni watha nyingi na ni muhonokania na daudi ahoyaga kuga atiriri ingigwa hatikaine we nduta kuo ingicingimanirwo he utheri ngai angi he utheri ni ngai ahonoke thinaini ucio ni akwenda amenye na haria nake hataraikarite wega ni ahathondeke nigetha amuhonokia manyihe uguo ri ni haharathiite uru maguno maoni makwa wow. Hey. Jogerera kiuge kingeni ni riri we wari umwe wari awera meraga andu akirima woi woi tigayo ore uhurwa meraga hindiri urona ni wageririe na ni gwathie mugaruri we taben gitae kana umwe wari ama getije kwira kwariria agikuyu uraiguate ni ni ndiraigua uru tondu hihi maundu mari atuonaga ni makorete andu aitu no hindi yo mama korete ri makorete a tata witu na mari a mwena ucio ona ringi angimatienda kunyona magakora sister ciakwa magakora arata akwa na ando ingi muno ona arata akwa nginya tangaruia ni andu itangienda makorwo ni thina ona hanini koguo dige mathekere ati jikarite ha riu ni mwakiona maundu maria marakimukorire tondu ni andu itungukorwo ngira uguo ni kire ingimera thaici mani tucokanirire tumenye ha ni ha tuguthondeka tuthirugendo ruru twi hamwe tondu kwina nduma na nduma ino ni nene na ni nene tondu riri ona kungituika rucio twaheo DP o mugikuyu ri guikana ngite na akiambiririe kwanurwo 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 tondu ni kamutindo ri ningi tugacoko haha turi ona acio mararutaga rigathi mbunge ri gutiri handu twina assurance ati o mena munyaka muno mangiambiririe riu ningi kugirwo umwe makininagwo no andu itu mangikorwo makininwo koguo ni andu matige kiburi na matige mwiendo na matige kuninana o ene moke tucokanirire taruriri tumenye ni ndari wa azimio ri ndaugaga baba toza murima woteri no yo waugaga huru baru ati tugokira tene turorete angana kuri na tutiakinyire ri kou twaroraga tumitindikite uguo ndiri atukinyia nginya thaa ici na kaguru kayo kamwe ri andu matindaga kumiona mekirite nguo cia yeruri turi atiriri riu tondu ni kwahana uguo ri we ni urarira nawe ni urarira tutige kublimana na ira ndiraheaga andu kangerekano kariri ka mutumia macemanirie warugiire muthuri gathari kega muthuri athii hwaini ri irio ikiri thakai no ciari ndoru cumbi riu ri mutumia akiuga ati muthuri akiuga na irio ici ni ndoru cumbi mutumia akiuga githi ti nii ndaruga na ti ndoru ihi ni ndoru mutumia akiuga ti ndoru makiambiria kwirana ni ndoru ti ndoru ni ndoru akihurwo ruhi akiura akiinuka akiugaga ti ndoru na ti ndoru na ti ndoru na ti ndoru nake muthuri akiuga thii viu ni ndoru na ni ndoru na ni ndoru na ni ndoru haria macemanirie thutha wa mieri iri amwirire na ithe wa njeririo icio itiari ndoru akimwira nyina wa njeririo icio ciari ndoru ciari ndoru itiari ndoru makirwa ringi riu iyo itagwo blame game tungiambiriria riu blame game ciari ndoru itiari ndoru kirima kiu ona gitiari kiega kiu mwatwiragira githae na inyue hurubaru ndiari njega tugutura hau tuthiururukaga tari weru wa Kades Barnea ni tucokanirire twiyuria atiriri tukurora naku ona no tuuria atiriri nu witu tungenyita uyu witu nake ri hahaha karurige gaka kanini gatigarite ri angihonoka atia twambe twiyurie maundu ta mau okay hari kaundu ndendo beria ni gukoretwo na muhuhu mwingi muno wigie
mundu bito president Uhuru na we ukorowe murata wake wa hakuhiri no hakikishire a Kenya ati Uhuru esawa Uhuru Muigai wa Kenya ta esawa na ne muhima na hede yake ya Kenya tondu ni gukinyari ya ku address ruriri ni ekurwariria na andu ni mekuona muthuri uyu ni muhima na ni mwega na no anyitereire muthigi wa ruriri. Ari we beni getha eno nyukwetete ugoro wigi murata waku Garuya Junior na juge rere kuri na campaign ateti ni medete kuhuthira aini muno like campaign ni cia tondu wa nyimbo gothi county mwinginere yenge na thutha ucio ningi tukaga ta Garuya ni arokite mtandao ini na rauga ati ndakorirwo akiheo wabici na ndakorirwo akiheo iria eragirwo ni munini wa president na hari uguo gutuika ningi munini wa president ni aga arata mangimunyitirira hihi woni waku ni uriku wigi uria kiria atongoria mekaga ningi ciraniro ciao makaga kuhingia muno muno we ule tamuini well ruha ona dikwariria Garuya gwariria muini tondu wa mbere dio exactly contract ya Garuya na Kenya Kwanza ya hanaga atia kindu kimwe de uira na kione ati ati Garuya nie ne ajirire ndugame katundu tuthite mathiko kwa Moses kuli ya Moses miwa na njuge horo wa wira na rĩrĩa ndarũgamire kwaria ngiuga Garuya aheo wĩra nĩgetha ithuĩ tũrakĩrĩ Azimio twĩrute atĩ mũndũ no athiĩ Kenya Kwanza na one wĩra tondũ wĩrĩtwo atĩ ũthiĩ wobici yake nĩho njũkĩte mũndũ ũgwĩtwo Garuya njĩra ũguo ndauga DP arũgamire akiuga wewe gĩthaĩ ũkonyuma kiasi tondũ Garuya arĩ wabici igĩrĩ ĩmwe State House Nerege Harambee House na gakurehe Thursday niyo Thursday dikire kodo dare twariro ndiathire na ndiakimenyire kana iku kana ndirikuo no ndiracokire kuona Garuya thutha mutheri akinegena gutiari na akenda gucokereria deputy president theno sio na no nyende kwamba kwira Garuya appointing authority ti deputy president ni president we mwene na kogu angikorwo deputy president eri toni president anirire mawira mau meho ri mangikorwo matari hoti ti thina wake kogu gacagwa ndangihurwo ati tondu Garuya ndari wira tondu we erwa anirire ni munene wake ri ndu no gukianirire gukianirira tondu mwandikani na appointing authority ni president kogu twabe tutige ko blame gacagua na Garuya gukorwo ndari wira no ni atiriri siasa ti kanitha itiretha na nginya andu ari othe tiga Garuya mari wa Kenya Kwanza agirenge marutete mbeca ciao angi mari kwa Azimio agirenge marutete mbeca ciao ni ati kuri amwe monire wira na kuri angi matonire na ma contributed na njira nene muno no hindi o guguthiagwo wira ri ni wega kwiyuria uguthiaga na contract ya muthemba uriku tondu mundu uyu angigatonya mbunge ndagakuririkana angigatonya president tika Uhuru Muigai wa Kenyatta wacokire guturirikana ndari handu ari ohetwo ni watho aturirikane ni undu wa kiria ithu tukwandikanire angikorwo tukwandikanire kuhaica kirori iguru ni ngiri mirongo itandatu muthenya kana ni ngiri ikumi kana ni ngiri akunengere we ni muohoranwo ona ungitinda ukianirira na guku barabara ati nduri kindu waheirwo ri andu megukuria ni warihagwo riria wari iguru riria wekire karwimbo kau gatano tena ri kana murima ri ni warihirwo Leo wayana andu no wari hirwo ri ugakiuniki kingi urenda no ona wari hirwo wero ri no wari hirwo ri no appointment kai kaige na mwini haha anyite iko in negotiated na andu aige acio ma negotiataga appointment night ukoraga ringi mbeca icio na inywe aini ringi mukurihagwo niyo mekurute niyo mekurutete
ati ni ni dere haga rori ni dere haga ini bana siode ni dere haga ginya muriki campaign na ni mugikari kiyari ni geda appointment ina ni geda nomination ina ni geda nom agikoro mutiuma na kindu gitago pre election negotiation kana ne deal where you know ori when ori ra todo interest ni gasejia ni ugakora riu ni magira andu a ODM meke coalition nao hate nao maka negotiate kogo gya kuri ngikiuriri angikoro nduimire hau na ngiri ciaku magana meri kana igana ugukeinuka ta bono yendetie kafuti urire kireu medio na degere mere uragia makarigu atiriri hindi yo yothe aini makoragwo magika magithina teti matikoragwo makiriho makomeriirwo after mubuge ngira thank you ni tondu wa gututhereria hau thank you edu akenyita wega ati oko ni kindu murera ni ire mbere nigetha nawe utuike no wanengerwo ri ni value iriku urahe uratuhe ni valio yakwa ya rwimbo ri ndirarihirwo ki ndako ndikurihirwo valio yakwa ya rwimbo no gikoriro nani ni ndiranegociatete kindu kingi after githurano eh wow okay Ben when you were chairman wa aini na tutiri turona tamwaritie no kwe maundu maingi maria common hari ithwe ta hedra tukoro tukiaririe maundu ma skiza ukora tu na stadium we kwina maundu mangi matu affectaga tuge ma CMOs tukona stadium we but anything political ni turekaga mundu athie na njira yake tondu to ko meciria maku timo meciria ma ni ta ni murugamo wakwa na hau mukururire murugamo wakwa ni ati ha uhoro wa gutweka ati ni ndi muthitare wa mbere kuga kasagua athie nie ti nie ucio ti ithe wa ndeici ti mpendwa ti Ben Githae mundu na ndakwira ni gitumi ni giki undu ucio gutuika ati ni nie njoete ruhiu atemwo ngingo no njigue ukihinga no ingiigua ndina thina na DP ri no nyambe ndimuhonokie oima thina-ini ri riu twaragiririe no wona ndakuruta thina ini riu handu hana ni turo no for now hangikorwo hena ungi uraigua arenda athie ri ucio ni murugamo wake no neke nie njarie wakwa ingiamba kumuhonokia twaragiririe maundu mau mangi tondu ni mundu witu wa ruriri Ndwenakirikeke nijiguwa ngai akinjira ndimutungatire ndimutungatire ona ndigane no horo wa siasa ndimutungatire koguo ni tha ici nye ngoretwo ngihunjia ngai na kumwenda na kumwathikira na kumumathia na kumuhunjia muno reke ihunjie mwathani haleluya ona ko ti mutungatiri ri utungata-ini ni ngukorwo ndi kuo gukira gukira guthie kuruga maiti na ithuĩ nĩ twacokia ngatho mũno actually you are the best gwĩciria rĩu mũini ũrĩa mũnene mũno tũrĩ twahũrĩra na agakorwo arĩ very easy gũcommunicate ona gũcemania koguo tukagwa ngai akũrathime na ũtũre mũno rĩu no nyende warĩrie Agikuyo kana tukumeta ati Adam Mount Kenya na wacio maridie rueta Ben Githae ta mwini na ta chairman waini ni uringenda kwira ruriri tha ici ni ati mutikae gukua ngoro he hindi andu mari kuria bururi wa Babiloni na magikua ngoro muno tondu na hindi ria merirwo maine maugire matingihota kuina mari bururi-ini wa ugeni meriragerio gucoka kwao Jerusalemu
magake ruthingo na ruo ruthingo rwa kirima ni rumomokete na ona rumomokete ni ngumwira atiriri ni tugustoria na itukuhotana kirima adikai kione kikianyuna na banene na haria ngai endaga gutukinya no tugukinya ciana citu ni iguthoma NHIF no rokire kunyarira andu andu dialysis ni mararira muno jira no ekuoneka ciana citu githomo gikikirathire kirarehe mathina university jira no ekuoneka mawira ma ciana citu ni mekuoneka ndiguka ha kumuraga ngoro ngumwira ruriri no rukwihanda no tongore wari kuo hede ya kibaki uria wari kuo 70s to iguaga ngumo andu mari magakahwa ni ugucoka tunginyitana na turongorerio ndu umwe na tutige kurwa ithwe ene inywe mwi diaspora nyitanai na ithwe twi guku ithwe twi guku kirimaini na itikirai tunyitane twake kirima ni giguthereema muini nawe ndugakue ngoro ina aliria ruriri ona nafia ito aliya ifio ona wamenwo hehe ditagira rugamire ta kwariria ndu ni message na comment cia irumi gutire kiugo itaretagwo no ngirugama kidete rugama ikidete ruriri atetie ito na tongoria ito sokai ground Vikiriria ingira undu uri erauga mutigetongorie inywe ene kana mutongorio ni uri amurerwo ni wiigwi wa mundu fulani na dictatorship yake etume muruzi ground ni tondu wa mundu kiumbe na haha ni mugacoka muke mugebu rorai aria mamuthurire na muthikiririe makayo mao mau ni muma miario yako ya hwai thank you so much. Kitu hingi na kiuli kia mwisho kia kiuli. Please. Niyoro na hii hita halina ka possibility. Utigiti senate na igoti. Niyoro nataka hena ka possibility ka harigiji kwa wakuti. Ni igwe lili atiriri. Ugirora possibility na maitho mamwiriri. No usiage. No daku ila atiriri. Mahoya maria marahoyo ona tigana na ni rigathiwe mwene ni mutumia wake tondu atumia ni moye kugirikari tutyoe ngai afangite ari honokia muthuri ucio atia na ari katia no dahuthira kiugo ndauga atiriri Daudi e handu ta hau ahoire akiuga atiriri ingigwa hatikaini ri wendu takuo ingicingimanirwo ni nduma werehe utheri utheri o njira iria ukuoneka nayo na ni ngukuti maandiko mangi ningi ma Daudi riria onete thina muno maandiko maugaga ati he encouraged himself in the Lord akiihuria na ni nyinaga tiga ni kwiihuria niĩ akiihuria e thiini wa Mwathani ni nguga athiĩ o na mbere na kwiihuria utheri ni ukuoneka na njira iria ukuoneka nayo ni undu wa hinya wa Ngai. One thing akiria nyendete na consistency yaku ni ati ona wakorwo uria mutongoria na chama bado no turehagira nyimbo ndigwagwaga atarekera rwimbo rwakorwo mwe kana ni atia mumbi rĩu rĩ niĩ ngũrĩkia na rĩu kĩbungo kĩu kĩmwe rwĩragwo atĩrĩrĩ tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene tiga ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩrĩ kũhoteka thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei rũrĩrĩ thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei mathĩna mau tũragerera twoimĩra mwena ũrĩa ũngĩ tukuongerera mbei. Wow.
na gwishira tukurekiria hau mwiruri wito tuma na Ben Githae uko ni kwa Mumbi TV na Gikeno TV ni njitago Mumbi Washira na nitwacoke gather muno. Amen. So much honored. Thank you very much. Thank you. Ya murathime na mweto ile tutwega na tuthaka. Thank you so much. Ni na nje tago tukole favored wa Gikeno TV. Nitore gwetaga kaige. Gitaga ni ndikire na thina uriku. Eh. Thank you. Eh. Bye bye. Manze, nimekaa tu hivi nika receive call ya client hapa hivi kwa mtaa ya Umo. Rangi ime peel off, iko na molds, imechakaa, hadi building inakaa mzee. Ni kama hajajaribu the transformative nature ya Unicolor by United Paints. Come to show. Aje uko poa unachangamka na Unicolor. Wow guys, you don't need to paint your house every year. What you need is a quality long lasting paint, and when we talk about quality we talk about Unicolor. United Paints, the spring of beauty. Unicolor, we inspire your imagination.